Mirurungano ya mahinda kwa mahinda ni arigitani aria makoretwo rungu rwa mubango wa UHC maratabania makimenereria thirikari kumana na kwaga kuhingia ciiraniro iria maiguithanirie. Moigete ona thengia wao gutungatira arwaru thibitari-ini cia muingi ihinda-ini ria miaka 5 wira wao riu ndurakuranwo ni thirikari makiuga riu no guikanirio maraikanirio. In 2020 we were a solution to the health crisis in this country. In 2020 we were the ones that actually stood our ground and came out and fought COVID-19 until the COVID-19 curve was flattened. So my question is, how now are we become a problem 5 years later on? Arigitani aya maheirwo wira na kandarathi mwaka-ini wa 2020 niguo guteithiriria gutungatira arwaru hindi ya COVID-19 na kuringana nao maiguithanirie na thirikari ati kandarathi yathira ni makaheo wira wa gutura undu uria moigete nduri wa kinyanira. We are not politicians, so they should not play a political card on us. Hitajika national government na county twakimoria tireni matuhe gratuity cito twina maundu maingi muno tungikorwo tugikana kuuja handu ha kugucanirio ni andu ere. Mataririe kimako kiao amu thirikari nene yonanitie gukorwo enogetio nio na kuga ndiri na kigina kiiganu gia kumariha nacio thirikari cia county kuria marutagira wira ikauga no ciongereirwo kigina ni thirikari nene niguo ihote kumariha na riu anja iria marenda gucokerio niki gitumi kia mahiuranirio. Matunagio ria matwendete na magatwita essential health workers no ritarire tondu ni maratuhuthirire ri marenda gutudamp. Ona kuri uguo mataririe guthie na mbere na gutabania mirurungano utuku na muthenya kinyagia thirikari eigue mateta mao. Ni kuri prevention, ni kuri promotion na preventive. Kugo mera macio mothe no turahitaji thibitari na matige gutugucaniria. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.